reke tuthie na mbere na ndereti tu ya muthenya wa umuthi na turaririria uhoro wa wendo na uria wagirirwo ni kurumbuia wendo kana ni wega gutengerera kuonana kimwiri ka ti wega koguo reke tuthie na mbere na ndereti tu page tu ya Facebook ni reke twaranirie reke tuthie na mbere na kwaraniria ona kuria mitandao-ini ndenda kwaria na geni resho na thini wa studio ndona turi mbeu njithi ithuothe githĩ tiguo aciari riu ni mokire muno niguo tugaga tiguo maugaga no nginya twambe tuthie test drive tungikamba guikarania kana kingi kiratuma andu ethi mage kwenda uhoro ucio wa kwamba gweterera makamba kuonana kimwiri before yani makambiria na sex before love kana ni love and sex together kaguthiaga atia Ritwa rĩakwa nĩ Ngoci Mũniaru kuma kũrĩa itũra rĩa Mũrera Juja. Nini no njuge nĩ wega kwamba gũthoma mũndũ mũkorwo mwathiĩ gatina keho ũkorwo wa mũmenya wega na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ngĩgagĩkinya wĩcu atĩ mũndũ ũyũ ndakomania nake no ndĩmũhikie. Sawa sawa. Mũndũ ũngĩ ũrenda kũgweta kaũndũ igũrũ rĩa ũhoro ũcio? Yes. Marĩtwa makwa nĩ Wambui wa Maũra kuma Mũrang'a itũra rĩa Kabati na niĩ rĩngĩ ndĩna kĩũria. Njũrie ũkoraga rĩngĩ mũirĩtu enda mwanake nĩ amwenda na ũkaremwo rĩngĩ nĩ kwĩrigĩrĩria rĩngĩ mwanake ũyũ rĩrĩa akwĩra atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩka no ũkomanirie nake nĩgetha rĩngĩ mũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ mũirĩtu agĩrĩire kũrigĩrĩria ũhoro ũyũ wa gũkomania na mwanake kana nĩ mwanake ũbatiĩ kwĩrigĩrĩria tondũ ũkoraga mũirĩtu nake enda mũndũ nĩ enda mũndũ. Nĩ twende. Hau thutha. Marĩtwa njĩtagwo Miriam Njeri kuma Kangemi na ũrĩa ngiuga kana ũrĩa ngĩenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ maita maingĩ ũkoraga atĩ ona ndoka njuge tuge ndĩna ndũgũ na mwanake ũyũ nĩwe ũkwanji kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ waga kũnjĩkĩra ũũ rĩ he mũndũ ũngĩnjĩkĩra rĩu ona ningĩ ũria atĩrĩrĩ ũngĩka atĩa tondũ we wĩta mũirĩtu nĩ ũrenda kũmenya mwanake ũyũ rĩ nĩkĩ angĩofa kana ndũgũ ĩno itũ rĩ nĩkĩ tũngĩmĩ build atĩa nginya tũkinye hau ha nĩ twendana nginya no tũthi nginya kĩhiko-inĩ no we arenda atĩrĩrĩ twamiti ũmũthĩ twambĩrĩrie na maũndũ macio tondũ okorwo ndũgwĩka ekuga ndũramwenda. Anake nĩ muorotwo mwĩyarĩrĩriei. Okay, njĩtagwo Francis Mwangi wa Wanjirũ kuma kũndũ gwĩtwo Mau Narok Njoro na anake maybe nĩ maprovidaga ta mbia ũguo kũrĩ airĩtu rĩu ũkoraga airĩtu meragwo nĩ anake kĩrĩa gĩothe niĩ ngũhete no nginya ũndĩhe na anake mendaga kũrĩhwo na maybe gũkomania kĩmwĩrĩ. Na nĩ ngwenda gũkũhe kanya nĩgetha ũgĩtũcokeria ũkĩenda kuga ũkĩgweta kaũndũ kau ũrenda kũgweta rĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ ta tũtarĩrie wendo nĩkĩ tondũ ndona andũ nona hena confusion andũ marona kuonana kĩmwĩrĩ nĩ wendo tondũ ũrauga atĩrĩrĩ wendo nyendete tondũ ndenda ũrarega nĩkĩ wendo nyendete reke thiĩ harĩ ũrĩa ũnyendete wendo nĩ kĩ wa mbere wendo nĩ ta force nĩ ta kĩũndũ gĩkunũkaga na maya nĩ maũndũ mombirwo nĩ Ngai na twĩ haha nĩgetha tu appreciate wendo tondũ wendo wombirwo nĩ Ngai nĩ energy ĩkoragwo na kũu thĩiniĩ ĩtũmaga nĩ kĩndũ kĩratindĩkwo na gĩtindĩkagwo rĩrĩa wagĩa na mũndũ ũcio ũngĩ tondũ nĩtugire mũndũ wothe nĩ arĩ inadequate ya kaũndũ ĩtindĩkagwo nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ rĩrĩa muonana ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Koherethu andĩkire akiuga atĩrĩrĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo kĩrĩa gĩkoragwo kĩna challenge harĩ andũ ethĩ rĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua kĩdrive kĩu rĩ rĩu reasoning capacity yake ihanaga ta ya komererio nĩ mawĩigwi maya wendo ũyũ waingĩha mũno thĩinĩ ũkahana ta woka gwĩkĩra kĩbi kũrĩ harĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo reasoning yake ĩgathiĩ thĩ wendo rekei ndĩmwĩre emotions ciĩraga mũndũ just do it wĩneane hau nĩho wendo ũtuĩkaga abused tondũ rĩrĩ ndũneterera ihinda rĩaku rĩkinyanĩre nĩ twaheo thikũ mahinda marĩa mũndũ angĩeterera ona mĩaka ya mũndũ ĩrĩa angĩeterera ndĩna kĩũria ũkĩrĩkĩrĩria hau koguo gũtirĩ love at first sight Ithetiguo reke turie atĩrĩrĩ tareke botige reke ndĩkie kĩũria tondũ rĩu mũrauga twetere mĩeri 6 rĩ no tareke ngwĩre wendo is a conviction of heart
wendo ti kindu gĩa ku demand na ti kuga ati ndiragwika ũũ nigetha nawe ũnjĩke ũũ. Wendo rĩ nĩ ũmũhe you know akũhe wendo ũcio nigetha nake eterere nawe ũmũhe wendo ũcio back. Wendo ũyũ nĩguo machuaga guo mwene ũkaigua now I'm okay, I can have sex. Thank you muno. Gabriel Maina harĩ kaũndũ gacenjetie matuko kũringana maũndũ ma tene na rĩu generation o ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte. Tene nĩ tweragwo mũno ũhoro wa abstinence na thikũ ici mbeũ njĩthĩ yugaga atĩ mũtigo tũigithie sex is good nĩguo maugaga tondũ nĩ mwago hena mwago wĩho makoria atĩrĩrĩ mũragĩtũgiria nĩkĩ, what is the danger, ngũkĩgitĩra na nĩ ngwĩka maũndũ marĩa mangĩ koguo ũragiria niĩ tuonana na mũndũ twambe tuthie ukore uguo turikiririe nginya mwisho turatua ni kiundu kiuru niki koguo twire mogwati maria mariho hindi ria mundu ambiriria na meciria ta mau. Ni ngwenda kuga undu uyu one thino wa thino ri females and males are very much different. Ni indo igirituranitwo muno. Males itire gitumi gia sex kana mating itire arimi nĩ moyo guo wayaga ng'ombe yaku ugatwara kwa ndume. Ng'ombe ya mutumia niyo yunaga kiugo niyo yanagia niyo eraga kuria ti ndume. Ndume innocently kiugo-ini haria ikaraga no mahuti eraria yakorwo yamba kurora kana bururi o wi tayari na yarora ikaruta wira uria wikite atia wi wayo. The same case on other cats, dogs, female necessary behavior. No males ikoragwo ike. Rĩu rĩ naguo ũndũ ũcio ũratũma airĩtu aitũ na anake aitũ mademand sex arĩ nĩ ũratũma tũgĩe na njũragano na separations na divorces tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kuona o haha tu twahaica ũrĩrĩ. Wagĩrĩirwo nĩ kuona rũgano rũnene mũno mbere ya haha ati taru ni kwa ngerekano yakwa ri njikarite ru na mutumia wakwa ndacerire nake miaka 3 and I'm very proud of her. Ndacerire nake miaka 3 itarĩ ndakoma nake na ru njikarite nake kuma 1989 iyo ni miaka 30 nake ndorete 40 years ndina kindu 35 years nake njikarite nake na ndari ora na ndire ndongi na ndige ndongi no na riu tondu wa handu haria ndambire go study na ngimumenya wa keri kiuria kiu wagweta noguo muiritu uyu oria airetu ni magiriirwo ni kumenya undu umwe ati mundu rume uyu no akorwo agigu test no ndari na bata na gukoma nawe ni ndekire my wife test yo na ndiari na intention ya gukoma nake no ndamurite turathi gwitu na tukurara ku akinjira sha hau akihituka kigerio riu ri koguo no korwo mwanake agiko insistira no ni arenda kumenya atiriri angiko ndakutindikiriria na wetikira ri ona rucio wacemania na njuguna wacemania na kamau wacemania na no ugetikira no wega ukinya gukorwo wi mundu wiki wina principle ciaku tondu ki after ukomana mundu uyu ri ni ngwenda kuga undu uyu sex in women takes place inside their body. Sex in men takes place outside their body. Reke twambe tutithie hau nigetha twacokereria tuthie na mbere na hau ukugwetaga. Reke twambe tutithie hanini ndukehere mitambo-ini ni hindi riu ya caca.